kanitha ngamugeithia na ritwa ria Mwathani Jesu muriega tugeithanie uguo kwa muranyona. Thank you very much. Karibuni sana ndimunyite ogeni igongona riri ria keri ria muthenya wa umuthi. Aria manatongoria muthenya wa umuthi ni youth, kioguo ona inyu muigwe mwi youth. Mwathani agocwo. Rwimbo rwa kwambĩrĩria tukwambĩrĩria rwimbo 249 iria ngũrũ moyo wakwa ndakũhe. Na cirogo ni undu uhoro ucio mwega ri ndingiuconokera tondu niguo wina hinya wa Ngai wa gutuma mundu o wothe uria uwitikitie ahonoke o mbere ya Ayahudi na thutha wao Ayunani. Icio nicio cigota gututongoria. Praise and worship. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Angĩkorwo wĩ mũkenu na wĩ mũgima cokia amen, yani wĩ mũndũ mũcanjamũku. Nĩ wega mũno mũno baba Ngai ũcokagia mahoya
Nakamo
ujara wangana koroerera nakamohoera gwatanĩrĩra tora awendo waingĩ wako gwatanĩra na nĩ ũhoro wa mako ujara wangana koroerera nĩndakenire rĩrĩa manjĩrire Reda mũthenya ũmũthĩ wĩre Ngai waku mwĩte tondũ nĩekaga manene ndiũĩ ikiuga atĩa ndĩ mbere yaku ndiũĩ ikiuga atĩa ndĩ mbere yaku no njoire gĩkombe kĩa ũhonokio ndarĩ mawĩko maku ndiũĩ ikiuga atĩa ndĩ mbere yaku ndiũĩ ikiuga atĩa ndĩ mbere yaku no njoire gĩkombe kĩa ũhonokio ndarĩ mawĩko marĩa ũnjĩkĩire ndiũĩ ikiuga atĩa ndĩ mbere yaku ndiũĩ ikiuga atĩa ndĩ mbere yaku no njoire gĩkombe kĩa ũhonokio ndarĩ mawĩko marĩa ũnjĩkĩire ndiũĩ ikiuga atĩa ndĩ mbere yaku ndiũĩ ikiuga atĩa ndĩ mbere yaku no njoire gĩkombe kĩa ũhonokio ndarĩ mawĩko marĩa ũnjĩkĩire Come on.
waku Ngai rucini rwega rwa mothe no twaire gikombe kia ũhonokio tumbũre gũtirĩ Ngai ũngĩtaara. Thank you, Jesus. Lord, you're worthy. Lord, you're worthy to be praised this morning. No twaire gikombe. Thank you, Jesus. Mukira Ngai oka. Niwe God, Jesus, niwe God, Ngai. There is no one else like you, my Redeemer. No twaire gikombe. Everlasting King, Heavenly Father, we are bowed before your presence, Jehovah. Tugucokeria ngatho ni muthenya uyu tuhete Ngai ni ngima kwendako na muthenya uyu muthe Ngai no matina wona Ngai ithuĩ tikwagira twageria mbere-inĩ ũthiũ waku Ngai hĩndĩ na tha ciaku ũtũigĩrĩire ũguo tuhe Jehovah. Receive all the adoration, receive all the honor, my God, because none like your presence, my Redeemer, God Father. You are worthy of the praises, my Redeemer, God Father. You are worthy
My Redeemer God Father, to be worshipped, my Redeemer God Father. We adore your holy name, my Redeemer God Father. Utirega yoke wagerida tawe morugu mweneza gai. Nikumenya nege makomete difitari ni morugu mweneza gai. Marwarete Jehovah gai. Now we do to the healthy, my Redeemer God Father. Receive all the presence, receive all the adoration, my God, because I make you my Redeemer God Father. You are worthy, Jehovah, King of glory. Marugu mweneza gai, tukabere yako marugu mweneza gai, tukishokeria gatho gai. Nyora towe hamwe na ithuĩ Jehovah King of Glory. You have been with us. Wiki ĩyo yothe yarĩkia gũthira marugu mweneza gai. Ũkoretwo tũgĩtĩrĩte marugu mweneza gai. Ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ gai. Tikwagira twagĩrĩine gai. Hĩndĩ ciaku ũtũigĩrĩire ũguo tũhũ gai. Receive all the adoration, my God, because nĩ kĩrĩ Jehovah King of Glory. Jehovah King of Glory, nĩ twĩ nĩngĩ marwarĩte gai. Nĩngĩ marĩ mathibitarĩ-inĩ gai, mũrugu mweneza gai. Nĩ angĩ marĩ mũciĩ Jehovah, also in our midst Jehovah. Tũhoya gai, ũhonio igoro yao mũrugu mweneza gai. Stretch your hand of healing upon them, Jehovah King of Glory, na matokeo ya kuhona gai. Jehovah gai, tũhoya mũrugu mweneza, that as we continue this service, Jehovah, may your blessings be upon us, Jehovah King. Jehovah, that we pray, my Redeemer God Father, that your power may be with us, Jehovah King of Glory. Send your Holy Spirit upon us, Jehovah King of Glory, that we may worship you with the truth and spirit, Jehovah King of Glory. Be with us, Jehovah, because none like you, Jehovah King of Glory. Mighty Father, Lord Jehovah Gai. The travelers of today, Mulukul Maneda Gai, as they are traveling, my Redeemer God Father, Okore Wadamara, Jehovah. Korowe hamwe nao murugu mweneza. Twarana nao Jehovah, because nalikiyo Jehovah King of Glory. Also Jehovah King of Glory, the accident that ile happened agafarafara ine Jehovah re. Twakohoya gai, twashikomithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, Jehovah. Be with them, Jehovah King of Glory. Wherever each and everyone is going, Jehovah King of Glory, be with them, Jehovah. My Redeemer God Father, toka mbere yaku gai, tukushakira gatho for the parent that you've given unto us, Jehovah King of Glory. They mean a lot unto us, Jehovah King of Glory, wherever they are struggling, my Redeemer God Father. Satisfy their needs, Jehovah King of Glory. Be with them, Jehovah King of Glory. Always provide for them. Whenever they cry unto you, Jehovah King of Glory, be there for them, my God, because none like you, Jehovah King of Glory. You are worthy of the presence, Jehovah King of Glory. You are worthy of the adoration, my Redeemer God Father, everlasting King. We can't forget our country, Jehovah King of Glory. Sorry from our readers, Jehovah King of Glory. Jehovah Twahoya Gai, really the Magu Shogari Gai. Whenever they are leading our country, Jehovah King of Glory, be with them, Jehovah King of Glory. Nekema togori kulingana na wedi waku Jehovah, tondũ we nowe watũthuurĩire Mũrungu mweneza Ngai. Jehovah King of Glory, the service of today, Jehovah, twamiga moko-inĩ maku Jehovah, as the preacher is going to deliver your word, Jehovah, unto us, Jehovah Ngai, tũkagũtũhingũra matũ nĩgetha tũigue kiugo gĩaku ũrĩa ũkwenda Jehovah, nake ũtuĩke wa kũmũtũmĩra as your vessel, my Redeemer God Father. Be with us and guide us, Jehovah, because none like you, my Redeemer God Father. We pray your Holy Spirit to be upon us, Jehovah. Walk with us and guide us, Jehovah, because none like you, my Redeemer God Father. You are worthy all the praises and all the adoration, my God. I do pray, believing and trusting in your holy name. Amen. David Oreigoro, thamaki waku nĩ oke, ũrĩa wendete nĩwĩkaga gũkũ thĩ, ũtoreka kwĩ igũrũ, twamũthĩrĩcia gũtũigana, na ũtweheria mehia maitũ, ũtũheithie tũhagĩne twĩhĩirie, ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mfalme mwema, mwaminifu, Baba mweza yote, una nguvu, haushindwi, pokea utukufu. Mfalme mwema,
thank you very much. Praise and worship manyitanire na yuthi gwa kahinda gaka tukigwa tugitongorio ni ikundi citu twambiriirio ni kwaya arafu yuthi meharagiriria nio megucokereria ona kwaya. Asifiwe. Mwadhani ya gosho tuko ina rebore haha na tunakaribisha kila mtu hapa mbele, all the youth. It's a simple song. Bwana ni mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana.
baraka zake hazikuishi, si kama binadamu abadilikie. Ananipenda leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana. Sina kuomba Mungu uwasamehe, wangalijua jinsi unavyonipenda mimi wasingelisema. Na maadui wangu mina waombe, maisha marefu wazidi kukono ukinibariki. Ujue binadamu ni watu wa ajabu sana, walimkana Yesu mara 3 kabla jogo kuwika. Ujue binadamu ni watu wa ajabu sana, walimsulubisha Yesu Masia bila kusita. Oh, na Bwana ni Mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu. Ananipenda leo kuliko jana, baraka zake hazikuishi, si kama binadamu abadilikie. Ananipenda leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana. Wewe ndo nategemea, kufa kupona Baba na kutegemea. Chochote kitanikasia, kuingia mbinguni utaniondolea. Wewe ndo nategemea, kufa kupona Baba na kutegemea. Chochote kitanikasia, kuingia mbinguni utaniondolea. Wewe ndo nategemea, kufa kupona Baba na kutegemea. Chochote kitanikasia, kuingia mbinguni utaniondolea. Na wewe ndo nategemea, kufa kupona Baba na kutegemea. Chochote kitanikasia, kuingia mbinguni utaniondolea. Na Bwana ni Mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu. Ananipenda leo kuliko jana, baraka zake hazikuishi, si kama binadamu abadilikie. Ananipenda leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana. Thank you. Amen, amen. Mkae hapo hapo youth. Wacha tuombe pamoja youth. Wapigiwa makofi mazuri. We thank God for this youth service. Tunaona talents zile Mungu amewapea, na tunaona ya kwamba nyinyi mumejiamulia ni mutuite gutungata Ngai na hinya wanyu wothe. Ngai aromurathima na mwike wega mugitungata. Rekei tuhoe twi hamwe. Hawathini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa na twakũneneia, nĩ twoiga nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ.
uria utuitwo ni kanitha wi wothe ni muthenya wa yuthi Jehova Ngai na kiumia kira makoretwo nakio kuambiririo Jumatatu Mwathani maundu maingi omahotithitie gwika Ngai makiria uhoro wa gukumenya ona gukwihoka na gukwihokera maundu mao mothe Mwathani thimu yao iraiga matiguguconokera Ngai na Mwathani ni turona ni matiraguconokera ni tondu ni maraguthathaia na manaroho na makiria Mwathani ukamatungata ngoro ciao makahota kwiyamurira we na tuwi kuri ingi muno morire na kuu maundu-ini maria mekuo Mwathani aya ni twamarathimithia twamitiria irathimo ciaku Mwathani iria itongagirira kieha aria me mathukuru-ini Mwathani itikira gucemania na mabataro mao ona magithoma Mwathani umahe ugi uria wagiriire Jehova Ngai no meheranirie na maundu maria mangituma maingire mathina-ini muthamaki mwega nitwi kwina unyui wa njohi thiini wa mathukuru maitu ona colleges na universities ni kuri unyui wa ndawa cia kurevya ni kuri maundu maingi ma waganu muthamaki pornography kuo ni turaigua maundu megie LGBT na maria mokite thutha-ini Mwathani ma uhoi wa dini iria itaramenyeka cia kuhotomia kiugo kia Ngai Mwathani twamahoerwo mairigire na ruirigo rwa thakame ya Jesu Kristo aria me mawira-ini Mwathani twameteria favor yaku nigetha umatheremie Jesu mwega umahe promotions iria ciagiriire na Mwathani umadirect mawira-ini mao aria Mwathani magwetereire ni tondu wa mawira Jehova ri itikira Mwathani kuigua mahoya mao no mahe mawira ma kirathimo Mwathani maundu mangikorwo makigerera maritu Jehova Ngai ni tui we niwe ungihota na tondu gutiri undu ukuremaga ona uriku na ni utwirite Mwathani wina mubango mwega iguru riao Mwathani twahoya mubango waku ukinyanire twamaitha rungu rwa thakame yaku Jesu au gutari uru ona uriku mangiona ni tondu twahoya thiini wa Kristo Jesu Mwathani na muhonokia witu amen amen. God bless us. Can I have your seats? Watoto mkuje tuombe. Watoto ciana iria cie thiini wa githomo giki ukai tuhoe twi hamwe. Watoto wote onaria manyititwo ni moke tuhoe twi hamwe. Ciana citu cie holiday ni maroneka ni makenete. Holiday ti njuru we mundu ni akomaga rucini ithe tiguo ama ni aji watoto holiday ni poa holiday ni poa yes ni tugwikirirwo witikio tumbure witikio twi hamwe kanitha turugame tumbure witikio ni njitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi ke wa mumwe Mwathani witu waciarirwo ni muiritu wetagwo Mariamu wageire ihu ni undu wa Roho Mutheru kinyarirwo hinda ya Poncio Pilato kiamba muti iguru agikua agikuruka kwa ngoma muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo kihaica iguru na riu ikaire guoko-ini kwa uria kwa Ngai ithe mwene hinya wothe ni akoima kuu oke guku acirithia aria me muoyo na aria makuite na ningi ni njitikitie Roho Mutheru naguo kanitha mutheru mugathoriko naguo iguano wa andu aria atheru nakuo kuhoerwo kwa mehia nakuo kuriuka kwa mwiri naguo muoyo utagathira amen amen. Watoto tufunge macho tuombe. Hawa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho o ringi tugikwira ni wega muthamaki mwega ni tondu wa gukorwo wi hamwe na ithue Mwathani ni ukoretwo amwe na ciana citu kuma rira mahingire cukuru ukamamenyerera na ukamatuga Mwathani me micii-ini na Jehova Ngai ni umarehire nyumba-ini yaku muthenya wa umuthi turenda gucokia ngatho ni tondu ni utwirite ciana ni iheo njega utuhete na Mwathani ciana ici ni ikoretwo iri kirathimo micii-ini itu muthamaki mwega ona ta riu Mwathani maya micii-ini itu ni turakena gukorwo twi hamwe nao riu ni twamarekereria moko-ini maku Jehova Ngai tukimetiria irathimo ciothe iria umereire Mwathani
nĩ tũĩ Ngai nĩ ũmagitĩire kuma maũndũ maingĩ, mĩrimũ ĩrĩa yũkaga na heo ya mbura Mwathani, na ũkamagitĩra ona mogwati maingĩ, ona accidents iria cihapenaga rĩrĩa megũthaka. Mwathani thiĩ na mbere ũkĩmanyitagĩrĩra Jehova Ngai. Twahoera aciari ao Mwathani, ũmahe indo iria cibataranĩtie cia gũtungata ciana ici, ona magĩkinyĩrĩra nĩ gũcoka thukuru Mwathani, ũkamahe mbia cia kũrĩha fees na maũndũ marĩa mangĩ mabataranĩtie. Ngai mwega na mũtugi, ona rĩu makiumagara mathiĩ magathome irathi-inĩ ciao, twametĩria kĩrathimo gĩaku Mwathani, no maguũrĩrie Jehova Ngai ũrĩa arimũ ao mekũmathomithia Mwathani, nĩgetha manyite na nĩgetha magaikara wega Ngai kuma rĩu Mwathani ona mĩtũrĩre-inĩ yao ya baadaye. Twamarekereria moko-inĩ maku macio mena hinya, nĩ tondũ twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani na mũhonokia witũ. Amen, amen. God bless you. Muende church school. Haya, beba Biblia yako, beba kitabu na sadaka pia, utoe sadaka. God bless you. Rĩtwa nĩ Jane wa Gĩtonga. Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen, amen, amen. No nyende to appreciate ikundi icio ciothe Saina in a better way. Yes, nĩ mwĩkaga wega mũno. Ona we wĩ hau ũguo ũngĩigua wĩna kĩheo kĩa ũini, ndũkehingĩrĩrie. All these groups, they are open. Choir macemanagia every Friday kuma 5:15 p.m. on after the second service no megũthiĩ practice. Youth nĩ macemanagia on Wednesdays from 5:30 p.m. on a praise and worship. Taguo no macemanagia kĩgo gĩkorwo wĩ hau na wĩigua wĩna kĩheo kĩa ũini, ndũkehingĩrĩrie. Kwa kahinda gaka ngoda tukaribisha wa LCC secretary nĩ ũndũ wa manĩrĩ. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Nĩtũramũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake mĩtũrĩre-inĩ itũ, ona gũtũhe kanya ga gũka thĩinĩ wa nyũmba yake na nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro nake nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Nĩtũkenaga twamuona nyũmba-inĩ ya Ngai tondũ nĩtũmenyaga nĩkuo kĩrathimo gĩitũ ithuothe kĩrĩ. Njĩtagwo Roslyn Gacoka na kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ honokete. Kristo nĩ Mwathani mũtũrĩre-inĩ wakwa na nĩndĩraigua gũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka na kũmũtungata nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai wa ũtũũro wakwa. Nĩtũkwenda kũmwamũkĩra thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa kerĩ, tũrathimwo tũrĩ hamwe ithuothe, na nĩngwenda kwamũkĩra ona ageni arĩa mokĩte gũtũcerera rita rĩa mbere thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Angĩkorwo wĩ hau na wĩ mũgeni, nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma thĩinĩ wa kanitha wa TTC, no ngũria kindly ũrũgame. Angĩkorwo wĩ hau na wĩ mũgeni, nĩ rita rĩaku rĩa mbere, tafadhali simama ili tukakaribishe. Asante, tuna wageni tuwakaribishe katika nyumba ya Bwana. Asanteni choir, we welcome the visitors. Remain standing kindly, simameni tu mkaribishwe na choir.
he kadi mwaheo nĩ our ushers twĩhei details cianyu marĩtwa manyu na kũrĩa mumĩte. Thutha ũyũ nĩ mũkuonwo nĩ one of our elders na nĩ ekũmwarĩria mũno makĩria thutha-inĩ ũyũ nĩ twamũnyita ũgeni. Mũthenya wa ũmũthĩ tũratongorerio gĩthomo gitũ nĩ our youth na nĩ tũkenaga rĩrĩa tuona magĩtungata Ngai na magĩka maũndũ mothe marĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ tũracokia ngatho wiki ĩno yothe makoretwo me gũkũ kanitha-inĩ magĩka maũndũ matiganĩte, na mũthenya wa Friday nĩ mahotire gũthiĩ in our Thika town na makĩhe ciana iria ikoragwo kũu street-inĩ irio kũgerera ũteithio ũrĩa mwaheanĩte, na nĩ macokire magĩkorwo na kĩgoco night gũkũ kanitha-inĩ kĩarĩ kĩega mũno. Arĩa muokire nĩ njũĩ nĩ mwarathimirwo mũno, na koguo nĩ tũmanyitĩrĩre na tũmamotivate nĩgetha mathiĩ na mbere gũikara thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na gũtungata Ngai, nĩ tondũ ũguo nĩguo wega mũno makĩria. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ rwega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra tu gũtungata Ngai. Nĩ tũĩ nĩ kũrĩ aingĩ mũno maregeire na kũu nja mataratungata Ngai, but this one they have committed. A theme yao ya wiki ĩno ya youth ĩrarĩ kwaga gũconoka, kana maroiga ndigũconoka, makĩhunjia kiugo kĩa Ngai na makĩdefend ũhoro wa ũhonokio, nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai aratũringĩrĩria mahinda-inĩ maya na nĩ mekĩte ũguo. Mũthenya wa Sunday tũgatongorerio gĩthomo gitũ kĩa mbere nĩ district ya Mugumo-inĩ Central, nakĩo gĩthomo gĩa kerĩ tũgatongorerio nĩ district ya Town. Tũthiĩ tũkĩmahoyagĩra nĩ tondũ wa mũthenya ũcio, nayo fellowship ya guild no ĩrathiĩ na mbere mũthenya wa Friday. Nĩ tũkwĩrwo thĩinĩ wa our mtandao kũrĩa arĩa magatongoria mũthenya wa Friday thĩinĩ wa our fellowship ya mũthenya wa Friday. Ngai atũrathime tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ ngwĩta the youth chairman atwĩre ũrĩa makoretwo magĩka as youth. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwo njĩtagwo Anthony Wahiũ wa Ndirango. Nĩ nyendete Jesũ nĩ gũkũhonokia ngoro yakwa. Rĩu riboti ĩno yakwa ndimĩandĩkĩte na Gĩkũyũ, koguo nĩ mũkũndekera ndĩmĩneane na Gĩthweri kana Gĩthũngũ. Thengiũ mũno. First, I would like to receive Christian greetings from the youth. This far, the Lord has been Ebenezer. No twende gũcokia ngatho mũno kwĩ andũ othe a kanitha kũrĩa mũtũnyitĩrĩire ta yuthi, na nĩ tũkoragwo na fellowship on Wednesday gũkũ thutha. Twĩna horo ya youth gũkũ thutha na nĩ tũkaga gũkũ kuma 5:30 every Wednesday. Na rĩngĩ nĩ tũkoragwo na Bible study every Sunday after first service gũkũ igũrũ kana ofici-inĩ itũ kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ, na nĩ tũkoragwo na members kuma 30 in these two fellowships. Among the events iria tũhotete gwĩka mwaka ũyũ nĩ tũ-visited children's home na nĩ twarĩ na game night gũkũ on December. We also were able to observe Christmas together with the church. Maũndũ mangĩ twĩkĩte nĩ fun day. Nĩ twathire kũrĩa 14 Falls Lodge na tũkĩ observe Valentines. Nĩ twarĩ na Valentines dinner gũkũ ya parish. Other events iria tũhotete gwĩka nĩ back to school, na last week nĩ twarĩ na mbuzi event on Saturday. This week nĩ tũhotete gũka gũkũ kuma Monday nginya ũmũthĩ. On Monday we were able to launch the youth week. Tuesday tũkire gũkũ practice kũina. Wednesday still we came here for singing and acting. Thursday we came here for practice singing. On Friday
we did street children, feeding of the street children, na nitwahotire gukaguku kesha. Yesterday, as you can see on the photos, we were at Thika Greens. We went there to plant trees as a way of commemorating 63 years of youth fellowship in our church, and we managed to do more than 100 trees. So what we would like to encourage us all is that this youth ministry is a youth ministry for everyone. We have high schoolers, we have those who are in campus, and we have the young professionals. As you can see, even those who are leading the service, it is cutting across. So it is our encouragement na nitukwenda kwaria na aciari tukamera nginya aria me form 1 moke fellowship nitukoragwo na teen service every Sunday once they are back for their holiday. The greatest constituents of the youth is students. Uria murona guku andu aingi ni students, koguo ni tuhotete ku capture the students. We have 3 officials in our office who are students of the various institutions around. Among the challenges that we have experienced, we are experiencing a challenge when it comes to transportation. Ta event yetu twari ira tunapata the challenge ya moving members from here to from this point to the other, and we will really appreciate if we got a van. The other one is on the opportunities of the youth. As you have said, the greatest constituent is students. Most of them, once they are done with their studies, they tend to go back home. If we are able to maintain most of them, I believe it's a way that we can fill this church. So on our way forward, we intend to partner more with more groups, the Evangelism, PCMF, and Women's Guild for our future events. We also appreciate any support towards the youth on these opportunities. You are most welcome to approach the office and also our patron so that we can help connect this youth to these opportunities. Netukorago na namba itu ya hotline ya youth, na that number is 0790 150 692. That's the official hotline for the youth. For any person who would like to know more about the youth and you are a youth, if you want to know when we are meeting, the time that we are meeting, this is the number that we will use. So the greatest encouragement to us all is just ensure that you are participating as a youth so that we also capture the numbers that are in the church during youth events. So I would like to notoshekia gatho kwe LCC na kore patron wito na aciari othe me guku, and most importantly to all the youth members who are in this church. Let us continue to observe an all-rounded youth and enhance synergy within our congregation and even the parish. So thank you so much. Mwathani agocwo. Ritwa ni Haris Wachira, rucini rwega ni honokete. Kristo ni mwathani na muhonokia wa muoyo wakwa, na no nyende tuhurire mwanake ucio uma haha akofi tumu ndanacoroka kwaria Gikuyu giake ona gikingi muno kana gikinini, na Ngai amwikire hinya ona hote kwaragia tondu ni wahunjia a rucio. Na ndi haha kwanirira maundu meri, na ni guthoma kwanirira uhoro wa kwamurwo kwa mutungatiri, kuona ati Presbytery ya Thika ni amenyithirio ni komiti ya gutumwo kwa atungatiri ati Reverend Shem Macharia Jerry, mutungatiri wa uhoro uria mwega, ni athurirwo atuike mutungatiri wa andu, nake agitikira uguo, ona Presbytery ya Thika igitikira onayo, na kuona ati Presbytery ino ya Thika
nĩ etĩkĩrire atĩ mũthuri ũcio ti Reverend Seth Macharia Njeri nĩ eharĩirie wega atuĩke mũtungatĩri wa ũhoro ũrĩa mwega, na ĩgĩtua atĩ nĩ gũthiĩ na mbere kũmwamũra atuĩke mũtungatĩri mũthenya wa Kiumia mweri 7 mweri wa gatano mwaka o ũyũ wa 2023. Nĩ gũkwanĩrĩrwo atĩ okorwo kwĩ mũndũ wanyu ũĩ ũndũ ũkoniĩ mĩikarĩre kana wĩtĩkio wa ũcio ti Reverend Seth Macharia Njeri ũngĩgiria amũrwo atuĩke mũtungatĩri, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere ya Presbytery ya Thika ĩrĩa ĩkagomana P.C.E.A Happy Valley Church mũthenya wa Kiumia mweri 7 mweri wa gatano mwaka ũyũ wa 2023 thaa 3 cia rũcinĩ oimbũre. Na kwaga ũndũ ũkumbũrwo hingo ĩyo na wĩkĩrwo kĩhoto, Presbytery nĩ ĩgathiĩ na mbere kwamũra ũcio Reverend Seth Macharia Njeri na kũmũingĩria wĩra-inĩ wa ũtungatĩri. Na marũa maya mandĩkĩtwo na watho wa Presbytery ya Thika na mekĩrĩtwo thaini nĩ mũtungatĩri J.K. Mwangi ũrĩa ũrĩ Presbytery Clerk. Na tũrathoma marũa maya ũmũthĩ rĩrĩ rita rĩa kerĩ, ũmũthĩ mweri 30 mweri wa kana mwaka ũyũ wa 2023. Na harĩ na rĩngwanĩrĩra kĩhikanio. Daniel Mwangi Mũtitũ, mwanake wa P.C.E.A Thika Town Church ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa Thika Town Parish na aikaraga Thika, nĩ akwenda kũhikia Mary Njeri Karuthi wa King's Outreach Haraka Church na aikaraga Kinangop. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩho kĩngĩgiria andũ acio makahikithanio ta ũrĩa kũhikithanagio nĩ kanitha wa Kristo, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kumbũra. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa gatatũ ũmũthĩ mweri 30 wa kana mwaka wa 2023. Ũhiki ũgakorwo Jumamothi mweri 3 mweri ũyũ wa gatano mwaka wa 2023 thaa 4:30 rũcinĩ gũkũ kanitha-inĩ wa P.C.E.A Thika Town Church. Ngai arorathima acio makirie kũhikithanio. Na marũa maya mekĩrĩtwo thaini nĩ mũtungatĩri John Kamau ũrĩa arĩ we Parish Minister. Na no njũrie kana twĩna Daniel na Mary thĩinĩ wa kanitha. Ndiũĩ kana tũrĩ nao, no nĩ tũrakĩona mbica ciao na nĩ matuĩtĩte ũhiki wao, na kandi ĩno nyitĩte haha, na ũhiki toguo twaigua ũgakorwo wĩ wa Jumamothi ĩno ĩroka ya mweri 6, na thutha cai ũgakorwo kĩharo-inĩ gĩa kanitha wa P.C.E.A High Level thaa 8, na ithuothe nĩ twĩtĩtwo tũthiĩ na mbere na kũmahoera na Ngai amarathime ona magĩthiĩ kũnyitithanio matuĩke mũthuri na mũtumia wake, na Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ndarũgama rĩngĩ, rĩtwa nĩ Jane wa Gĩtonga, ndĩ mũhonoku rũcinĩ. Ndarũgama andũ-inĩ a parish itũ ya Thika Town Parish. Nĩ tũrenda kwĩririkania twĩna wĩra ũrĩa twĩnaguo mweri 14 mweri wa 5 wa kanitha witũ ũrĩa mũnini mũno wa Kĩanjaũ. Kanitha witũ wa Kĩanjaũ nĩ wakirwo na wĩna andũ aingĩ biũ, na kĩwanja kĩrĩa kanitha ũcio wakirwo nĩ kĩnini, na rĩu nĩ kũgĩte na mweke wa kũgũra kĩwanja kĩu mariganĩtie nakĩo,
nigetha kanitha ucio kiu nikio kiwanja kiria kironekire na nikiu mariganitie nakio mwena wa kianda na tukiona ta parish undu ucio ni wagiriire muno na tugitua muthenya ucio wa mweri 14 mweri wa 5 niguo tukongania mbeca nigetha tuhote kugura kia kiu. Riria parish ikarire thi ni atuire district ciothe cia parish ino ni go participate. Koguo district citu ni ciatuireirwo a minimum ya ciringi 300,000. Minimum ni kuga mbeca iria nini muno district ingiruta ni ciringi 300,000 na aria Ngai arathimite na kamateithia magiruta makiria tukahota ku achieve the target. Target itu ni milioni 7 niyo target itu na niguo twendeirio mugunda ucio. Ni kuri migunda iria ithiururukiirie na redio bia nyingi gukira uguo. Koguo uyu vendor riria iguire ni kanitha uragura plot yake ni atuheire thogora mwega wa milioni 7. Koguo ni turaringiririo ithuothe twire Ngai atuteithie nigetha turute indo citu tuote kugia na plot ino ni undu wa warie wa kanitha witu wa Kianjau. No twende kuga ni wega muno members ni tondu wa support iria tuheanite. Kanitha wa Kianjau kinyite hau ukinyite ni tondu wa support iria members ya kanitha uyu maheanite kou na ni maracokia ngatho nyingi muno. Tumana chairperson wa kanitha wa Kianjau in the first service ndanahota guka service ino no ni ugire tumucokerie ngatho nyingi muno. Ni makenaga riria me kou na membership ni hingihite. Arauga mena members 300 na ciana 180. Koguo ni wira mwega urarutika na wira wa umisheni. Ithuĩ no turemwo guthie kuraihu muno gutwara injiri no tukiumagara muthenya wa mweri 14. Mweri 14 tutigakorwo guku tugathoma Kianjau ithuothe. Mundu utari wakinya Kianjau tafadhali tua muthenya ucio ni ugakinya Kianjau na ni tugateithiriria kugura plot iyo ndigagituike tutikuhota kumigura. Ena pay bill number na aria me thiini wa walls cia district ni njui ni sambasetwe. Koguo nike tuikie bia citu in the pay bill nigetha muthenya ucio we know Kianjau ni tui Kianjau niku no twende muno gukorwo tukideal na bia cie fegi ona korwo ni tugakorwo tukiuga ni kungania cikorwo turongania through the bank so that we are not handling so much cash on that day. Ngai aromurathima na mwaramirie mihaka yanyu mukirutira kuruta wira uyu very noble na no tukurathimo. God bless you so much. Thank you very much. Ntuma appreciate regia ciothe matwanirira maundu gwa kahinda gaka tukuigua tugithomerwo mathomo maitu meri. Ithomo ria mbere rikuma ibuku ria Thaburi 11 kuma kamuhari ka mbere nginya ka 7 na ndo ria keri riume Aroma wa mbere kuma kamuhari ga 16 nginya ka 32. Tuigua tugithomerwo na athomo. Muthani agocwo. Amen. Muthani agocwo ringi. Ithomo ria mbere riruma Thaburi 11 kuma muhari wa 1 nginya wa 7 na niguthoma. Ni Jehova ndigiritetie hariwe ni atia uguo murera roho wakwa ati ubuka ta nyoni urere kirima giaku. Ni undu andu aria aganu nimegetete mota mao miguo yao ni hindi maramihangira magiikiriria aria ngoro njerereku mamarathe kwinduma.
magĩikĩrĩria arĩa ngoro yao wacha nirudie tena. Nĩ Jehova ndĩgirĩtĩtie harĩ we, nĩ atĩ ũguo mũrera roho wakwa, atĩ ũmbũka ta nyoni ũrĩre kĩrĩma gĩaku. Nĩ ũndũ andũ arĩa aganu nĩ magetete mota mao, mĩguo yao nĩ hĩndĩ maramĩhangĩra, magaikĩrĩrie arĩa a ngoro njerereku mamarathe kwĩ nduma. Gĩtina kĩa nyũmba gĩgĩtharario rĩ, arĩa athingu mekwĩhokera kĩ? Jehova arĩ o kũu thĩinĩ wa hekarũ yake theru. Jehova rĩ, gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki kĩrĩ o igũrũ. Maitho make nĩ macũthagĩrĩria ciana cia kĩrĩndĩ, imone ciake cicororagia. Jehova nĩ atigaga aroria ũrĩa mũthingu, no ũrĩa mwaganu, ũrĩa mwendi ũtoi, ngoro yake ĩkamũthuura. Acio aganu rĩ, arĩa moigĩragĩria mĩtego o ta mbura, mwaki no ũbiriti, ona rũhuho rũrĩa rũcinaga, nĩcio igũtuĩka rĩĩtwa rĩa gĩkombe kĩao. Nĩgũkorwo Jehova nĩ mũthingu, maũndũ ma ũthingu no mo endete. Andũ arĩa arũgithĩrĩria nĩo marĩ ona ũthingu wake. Thank you. Kwa majina ni Mark. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Thoma rĩa kerĩ kuma Aroma chapter 1 kamuhari ga 16 nginya ga 32. Niĩ ngũthoma njĩtagwo Millicent Wairimu. Nĩ ũndũ ũhoro ũcio mwega rĩ, ndikũũconokera, tondũ nĩguo wĩna hinya wa Ngai wa gũtũma mũndũ o wothe ũrĩa wĩtĩkĩtie ahonoke. O mbere Ayahudi na thutha wao na Ayunani, tondũ rĩ, thĩinĩ waguo ũthingu wa Ngai nĩ ũgũrĩtwo, ũrĩa ũigagio naguo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, na kuma ũkomaga o wĩtĩkio. O ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũthingu rĩ, atũraga muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Amu rĩ, marakara ma Ngai nĩ maugire maumĩte igũrũ, maugire ũhoro wothe wa andũ kũregana na Ngai, o gwata maũndũ mothe matarĩ ma ũthingu na andũ arĩa magĩragĩrĩria ũhoro ũrĩa wa ma, na maũndũ macio mekaga matarĩ ma ũthingu. Nĩ ũndũ rĩ, maũndũ ma Ngai marĩa mangĩhota kũmenyeka matiagĩte kũmenyeka nĩo, amu Ngai nĩwe wamenyithirie. Nĩ gũkorwo gwata hĩndĩ ĩrĩa thĩ yombirwo, maũndũ make marĩa matonekaga, na nĩmo hinya wake ũrĩa ũtũraga oho, onaguo ũngai wake rĩ, nĩ monagwo wega tondũ wa ũrĩa makũranakaga nĩ ũndũ wa indo iria ciombirwo. Na tondũ wa ũguo andũ
kwĩgikia na gwĩtakio nĩ ũndũ rĩ ona harĩa mamenyete Ngai matigana gũtũũra mamũgocaga tarĩ Ngai ona kana kũmũcokagĩria ngatho na rĩrĩ magĩkiria kũgoca ta arĩa magĩkiria kũgoca na tondũ wa ũcio andũ magĩkiria na kwĩgatio nĩ ũndũ rĩ o harĩa mamenyete Ngai magĩtigana gũtũũra mamũgocaga ta Ngai ona kana mamũcokagĩria ngatho na rĩrĩ magĩkĩgĩa na matarania ma tũhũ nacio ngoro ciao itarĩ ngũka ikĩgĩa nduma na hĩndĩ ĩrĩa moigaga atĩ nĩ ogĩ-rĩ nĩoragia magĩtuĩkire o irimũ magĩtigana na riri wa Ngai owe ũtarĩ wa kũbutha makĩwĩkũranagĩria na mĩhianano mĩhanie ta andũ nao nĩ mabuthaga na ta nyamũ iria irĩ njoya na nyamũ cia magũrũ mana na iria itambaga thĩ nĩ ũndũ ũcio Ngai akĩmerekereria marũgamagĩrĩre maũndũ marĩa mathũku marĩa ngoro ciao ciĩrekagĩrĩria o nginya maninagĩre gĩtĩo kĩa mĩĩrĩ yao mũndũ na ũrĩa ũngĩ na gĩtũmi nĩ ũndũ nĩmatiganĩte na ũhoro wa ma wa Ngai makawĩkũranagĩria na ũhoro wa maheni magagĩthathaiya indo iria ciombirwo na magacitungatagĩra handũ ha mũciũmbi o ũcio wa gũthagwo tene na tene amen nikĩo Ngai akĩmarekererie manyitwo nĩ thuti cia maũndũ ma thoni mũno amu rĩ andũ-a-nja ao makĩgwatagĩra kũgarũra mũtugo wa ũrĩa wa ndũire mekaga ũrĩa ũtarĩ wa ndũire ona andũ arũme o ũndũ ũmwe magĩtiga mũtugo wa ndũire ũrĩa ũkoniĩ andũ-a-nja makahĩahĩaga nĩ gwĩcũmikanagĩra o ene o nginya magakorwo magĩka maũndũ matagĩrĩire na arũme arĩa angĩ na magakĩgwata thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao ene ngerenwa iria imerekereirie nĩ ũndũ wa mahĩtia macio mao ona rĩrĩ tondũ wa ũrĩa matonaga arĩ wega gũtũũra mamenyete ũhoro wa Ngai we Ngai akĩmarekereria marũgamĩrĩre meciria ma ũngenyu mekaga maũndũ marĩa matagĩrĩire makĩũrio nĩ mũndũ wothe marĩa matarĩ na maũthingu na marĩa ma waganu na ũhami na gwĩkana ũũru magakĩũria o kũiyũrio nĩ ũhoro wa rũitho na ũragani na mbara na ũhinga onawe magagĩtuĩka nĩ acukani na acambanio na agũgĩcambania na athũri Ngai ningĩ nĩ ũgenyo na atĩ na egani na agũthugunda waganu mwerũ na akũremaga aciari ao na gũka atĩ akũku wega na nĩ athatia a ũhoro mũrikanire na makaga wendani ũrĩa wagĩrĩire ona matirĩ maũndũ mangĩiguĩra tha ona gũtirĩ mũndũ mangĩiguĩra tha nao rĩ ona matuĩkaga atĩ nĩ moĩ o wega watho ũrĩa Ngai atũire atĩ andũ arĩa mekaga maũndũ ta macio
magĩrĩirwo nĩ gũtũũra nĩ kũragwo. No rĩ, ona matuĩkatanya atĩ nĩ moĩ o wega watho ũrĩa Ngai atuire, atĩ andũ arĩa mekaga maũndũ ta macio magĩrĩirwo nĩ kũragwo rĩ, togwĩka mekaga maũndũ macio, no ningĩ nĩ metĩkanagĩria na andũ arĩa angĩ mamekaga. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ntũma appreciate rĩngĩ, nĩ mathoma wega. Njiguaga magĩtwĩta Generation Z. Aciari njĩkai ũguo. Mũrĩega? Aciari mũrĩega rĩngĩ? Ona niĩ ndĩ mwega. Kahinda gaka tũkũina rwĩmbo rwa kũharĩrĩria mũhunjia witũ. Kũina rwĩmbo namba 133 iria njerũ iria ngũrũ 106 ndĩhota gũconoka rĩu. Ndihota gũconoka rĩu atĩ nĩ wa Jesũ. Kwa
gatho mwathani nĩ tondũ wa ũtũhe kanya gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ nyũmba ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Tũhoya mwathani atĩ warie na ithuĩ na ngoro citũ na ũhũthĩre niĩ nĩgetha nduĩke mwathani wa kũhũthĩka nĩwe. Rĩngĩ mwathani nĩ tondũ nĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ ũrĩa ũkwenda tũigue mwathani, reke tũigue mũgambo waku. Tondũ wa Jesũ Kristo twahoya twacokia ngatho. Tuikare thĩ. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Njovi wa Kahugu, ngahonoka na ngenda Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia. I'm married to one wife. She is there, she is Jane. Na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho wa mbere itanaingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ tondũ wa we itemi rĩrĩa ũnyitĩte kũnyitĩrĩra ayuthi. Nĩ tũracokia ngatho na tukagwa Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ nĩ wĩra mwega na ayuthi nĩ wĩra mwega mararuta na magetĩkĩra na magoka. Tũgũkũria we wĩ mũciari, ũngĩkorwo wĩna mwana waku na ndũmũrehete thĩinĩ wa nyũmba ĩno, nĩ mũyuthi, mũrehe nĩ tondũ twĩna programu nyingĩ ciao. Ndikwenda gũikara mũno, ngwenda kũingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Wiki ĩno nĩyo ya Youth Week thĩinĩ wa parish na thĩinĩ wa Kenya ng'ima, na yuthi nĩ maranjĩria atĩ niĩ nĩ ngũ-understand Gĩkũyũ na ndĩrakĩmathĩkĩra, na nĩkĩo ndĩ haha. Ona ndigũkĩ-understand mũno, no nĩ tũgũkĩaria kũringana na ũrĩa Ngai agũtũteithia. Tũraria kiugo kĩraria ũhoro wa gũ-proclaim the gospel ya Kristo gũtarĩ na gũconoka. Mwathani agocwo. Proclaiming the gospel without being ashamed. Atĩ ayuthi mũyuthi akagĩa na hinya wa gũthiĩ na Bible Thika taũni ategũconoka atĩ nĩ mũyuthi wĩtanĩtio na Kristo. Mwathani agocwo. Not being ashamed nĩ tondũ wa gwĩtanio na Kristo. We kana niĩ rĩ, nĩ tũkoragwo tũkĩigua tũgĩconoka tũkĩaria ũhoro wa Kristo. Nĩ tondũ rĩmwe ithuĩ ta Kristiano nĩ tũiguaga guoya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa kũrĩa tũrutaga mawĩra. For example, twĩyũrie, nĩ tũkwamba kwĩyũria ithuĩ ta ayuthi. Ndirĩ mũyuthi no ndĩ kĩrĩa hao twĩ hamwe nao. We wĩ mũyuthi rĩ, rĩrĩa wĩ thukuru rĩ, nĩ ũkĩrĩmaga Jesũ ta mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku. Wa kerĩ, rĩrĩa mũyuthi thĩinĩ wa thukuru rĩ, nĩ athiaga Christian Union. Nĩ tondũ thĩinĩ wa kanitha no tũmwĩre, no tũmoke yuthi na mahunjie, no twathiĩ thĩinĩ wa thukuru tũgakora ayuthi aitũ acio matithiaga kanitha. Mwathani agocwo. Koguo ithuĩ ta ayuthi twĩyũria atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩrĩa twathiĩ thukuru kana rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa university kana thĩinĩ wa college kana twĩ mawĩra-inĩ kũrĩa tũraruta rĩ, nĩ tugaga atĩ nĩ tũhonokete. Nĩ tondũ wiki ĩno tũraria ũhoro wa kwaria ũhoro wa Kristo tũtarĩ na ũhoro wa gũconoka. Gospel ya Kristo nĩ ndĩhĩra thogora mũtharaba-inĩ, kana thogora nĩ warĩhirwo nĩ Jesũ, na thogora ũcio nĩ mũiganu ithuĩ gũkorwo tũkĩhonoka. Twagĩa na wĩtĩkio, faith, thĩinĩ witũ ithuothe ta Kristiano nĩ tũkũgĩa na hinya wa kũheana kiugo kĩa Ngai. Nĩ tondũ kiugo kiugaga atĩ faith comes by hearing and hearing the word of God. Atĩ wĩtĩkio umanaga na kũigua kiugo kĩa Ngai. Our call to worship, kana ciugo iria twĩta thĩinĩ wa cirika mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngũthoma na Gĩthũngũ nĩ ngũtaũra. For I'm not ashamed of the gospel, because it is the power of God that brings salvation for everyone who believes. Atĩ ndirĩ gũconoka nĩ tondũ gospel
kana horo wa kiugo wa Jesu Kristo nĩ hinya ũrĩa ũheanaga ũhonokio, naguo ũhonokio ũcio ũheagwo ũrĩa wothe wĩtĩkagia. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Atĩ hinya ũcio wa ũhonokania ũheagwo ũrĩa wothe wĩtĩkagia atĩ Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yake. To introduction. Mudogo to Paul katwala study todo buku ya twathoma gwenda go concept na buku ya Romans. Aroma nigetha twalie tumenye how not to be ashamed. Mudogo to Paul, who was Paul? Paul mwenyewe agitaura na akiuga we ni wewe kana ari o atanamenya Kristo. Ugithoma thĩinĩ wa Philippians 3 verse 4 and 6. Allow me to read in English. If someone else thinks they have reasons to put confidence in the flesh, I have more. Akauga atĩrĩ na Kikuyu. Ngeruo mũthenya wa kanana nĩ tondũ ndĩ Mũisiraeli. Ndĩ wa tribe ya Benjamini. Ndarĩ Mũhiburu na ngariganĩrwo na ndarĩ Mũfarisii. So akauga atĩrĩrĩ, na ngenyarira kanitha na hao wa watho rĩ wa gũkũ thĩ rĩ niĩ ndiĩrĩ gatithio tondũ ndarwo njũrage akristiano niĩ no kũmoraga ndamoraga. Bwana asifiwe. Nĩ Paulo aruta wĩira wake akĩaria ũhoro wake we mwenyewe akiuga atĩ niĩ ha maũndũ macio mothe ma thĩ ndamekire. Akona go persecute kanitha niĩ nĩ ndanyaririe kanitha. No mũthenya wa ũmũthĩ call to worship kana kĩrĩa gĩatwĩta thĩinĩ wa cirika ũmũthĩ nĩ Paulo ũrauga I'm not ashamed of the gospel. Bwana asifiwe. Atĩ Paulo ũcio wanyariraga kanitha mũthenya wa ũmũthĩ agatũhe iciugo cia gũtũtongoreria mũthenya wa ũmũthĩ akiuga atĩ niĩ ndigũconoka ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa Mwathani nĩ tondũ nĩ hinya wa kũheana ũhonokio na ũrĩa wothe wĩtĩkagia nĩ agĩaga na ũhonokio ũcio. Tondũ ũcio ũngĩmũria atĩrĩrĩ kũrĩa ũkoragwo nĩ ũhunjagia Kristo ũyũ na agũcokerie mũrie kana nĩ ahunjagia Kristo ũyũ. Rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maitũ tondũ biacara-inĩ nĩ kwĩ rĩmwe ũhoro wa kwaria ũhoro wa Ngai nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Rĩrĩa tũrathiĩ gwĩka tendering, for example kũgũra ta itĩ ici, ithuĩ rĩrĩa tũrathiĩ gwĩka tendering kana thĩinĩ wa kambuni twehokerwo maũndũ na igũrũ rĩgiĩ ũhoro wa gũtungata, ithuĩ rĩ nĩ tũrũgamagĩrĩra Kristo. Bwana asifiwe. Niĩ ta wa njohi rĩ rĩrĩa ngũtungata ayuthi rĩ nĩ nũgamagĩrĩra Kristo tondũ kĩu nĩkĩo gĩa bata mũno. Nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ ambassador a Kristo, nĩ tondũ ithuĩ cira witũ ũkaringithanio na kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe. Were kana niĩ kũrĩa tũkoragwo mawĩra-inĩ maitũ rĩ ingĩthiĩ for example njũrie kehũthĩra Elder Njoroge thiĩ kũrĩa Elder Njoroge atungataga njũrie atĩrĩ nĩ mũĩ Elder Njoroge ũrĩa Elder witũ. What will be the response of the people? Bwana asifiwe. Ũngĩthiĩ ũrie atĩrĩ nĩ ũĩ Elder Jane ũrĩa ndagĩtarĩ ũrĩa mũhonoku. Mwathani agocwo. Nĩ ũĩ James ũrĩa wa Thika Town Church ũrĩa mũhonoku. Kwata kũgĩa na gatithio kuge aca ũcio ti mũhonoku na maheane ũira wao nĩ tondũ mena ũira. Nĩ tondũ ithuothe tũthiaga gũkũ thĩ nĩ tondũ wa ũira. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo ta yuthi tũraheo kanya ga kwaria ũhoro wa kwaga kũgĩa na guoya kana kwaga kũgĩa na thoni cia kwaria ũhoro wa Kristo. It is not a matter of age. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Paulo ũcio
thĩinĩ wa buku ya Acts chapter 7 nĩ wale mũndũ to Stephen agĩkwo stoning akĩhũrwo na mahiga. Paulo nĩwe watongoretie. Mwathani agocwo. Paulo ũcio nĩwe watongoretie. So Paulo nĩ understanded na akemenya, reke twĩmenye ithuĩ harĩa tũrĩ nĩgetha tũmenye kũrĩa Kristo arenda tũkorwo. What does Paul mean when he said this? I'm not ashamed of the gospel. Akadefine ageragia kuga atĩrĩrĩ, ndirĩ embarrassed kana ndirĩ guilt nĩ tondũ wa mawĩko makwa, my actions, nĩ tondũ wa character yakwa niĩ ta James. Atĩ nĩ tondũ wa character yaku ndũrĩ ashamed kuga wĩ mũkristiano wa P.C.E.A Thika town. Bwana asifiwe. Kana ndũrĩ ashamed gũtuĩka associated na akristiano arĩa angĩ, kana gũtuĩka associated na Christ nĩ tondũ nĩ ũrũgamĩte ta mũkristiano. Wakerĩ akĩdefine akiuga atĩrĩrĩ, nĩ gũtuĩka reluctant of something, of fear of embarrassment or humiliation. Bwana asifiwe. Ndũratuĩka reluctant nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũhoro wa Ngai, nĩ tondũ wa kũbia kwembarrass. Wathiĩ kũrĩa ndĩrerira Youth Friday tũraririe nao tũkĩgoca, twĩrana nĩ tũrathiĩ kũrĩa Thika town na tũrathiĩ what you call the street worship. Mwathani agocwo. No nginya tũhunjie arĩa marendia mĩĩrĩ yao, na ithuĩ twarie twendio Kristo nĩ tondũ Kristo nĩ akwenda kwendio gũtarĩ na guoya. Bwana asifiwe. We need to preach this Christ because we are ambassadors of Christ. It means tiga gũtuĩka shy kwaria ũhoro wa Kristo. Tiga gũtuĩka shy kwaria ũhoro wa Kristo wĩ mũkristiano. Be bold as you talk that you are Christian. Ukiwa member wa kwaya wa Thika Town Church, be bold. Bwana asifiwe. Be bold kuga niĩ ndĩ mũyuthi wa Thika Town nĩ tondũ wĩ ambassador wa Kristo. Reke twarie ũhoro wa mũndũ ũngĩ ũmwe wa persecutire kana wa denied Kristo etagwo mũndũ ũgwĩtwo. Sometimes before we get there, sometimes nĩ twĩkoraga twĩ in between gũtuĩka ashamed na tugakorwo tũtirĩ ashamed. Let's get to this. Peter matũrĩte na Kristo mahunjagia nginya agĩtema mũndũ kĩ? Agĩtema mũndũ kĩ? Nĩ ũndũ wao, nĩ ũndũ wa Kristo. No Peter ũyũ no wa denied Kristo. Mwathani agocwo. Peter ũyũ ũratema mũndũ nĩ tondũ wa Kristo. Ati atige kuoya Kristo. No akinyire handũ akĩrwo, no ũyũ nĩonekaga taragi ũhoro wa Kristo. Nĩ monagwo nake makĩũrũra gũkũ magĩthiĩ taũni Thika, magĩũka ũguo makĩũrũra magĩthiĩ Kĩandutu kũhunjia. Ũyũ nĩ aroneka akiuga aca. Mwathani agocwo. Rĩmwe nĩ twĩkoraga ta Kristiano tũrĩ gatagatĩ-inĩ ka gũkorwo tũkĩrigwo ĩnĩ tũgũconoka ũhoro-inĩ ũyũ kana tũtigũconoka. Ngai atũteithie tũtigatuĩke a gũconoka ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa muoyo. Mwathani agocwo. Ngwenda twarie maũndũ merĩ nĩgetha ndĩkie. Ndĩgũtukania the book of Psalms and the ibuku rĩa Romans. Why are the foundations shaken in Kenya? Why are we ashamed of the gospel? Tukoretwo tukigena guoya nĩkĩ kwaria ũhoro wa Kristo kana tũgĩconoka? Number one, failure to understand the power of the gospel. Tukaga kumenya hinya wa gospel eno. The Bible says in the book of John chapter 8 verse 32, and they shall know the truth, and the truth will set them free. Ati nimakamenya oma, nagwo oma ni okamakora ukombo-ini. Oma otoragio wagwo ni ati Kristo ni ariũkĩte.
na nĩ akuire nĩ tondũ wa ithuĩ na akĩriũka. Na nĩkĩo kiugo gĩatwĩra atĩ tũtigũconoka nĩ tondũ kiugo gĩkĩ nĩguo hinya wa kũrehe ũhonokio kũrĩ ũrĩa wothe wĩtĩkĩtie. So ngĩkorwo ikarĩte haha na ndwĩtĩkĩtie, you are ashamed of this gospel today, believe, don't be ashamed. You come here and confess Jesus Christ as your personal Savior. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ilo sio kitu hakuwe kũrĩkia. Number 2, na haha nĩho mũno tũkũ-emphasize mũno, nĩ kĩndũ twĩtaga false doctrine or false teachers. Na mũhunjia wa kĩroko mũyuthi nĩ atwĩririe ũhoro ũcio mũno, nĩ aririe ũhoro ũcio mũno, na ngwenda kwaria ũhoro waguo ũmũthĩ. Jesu akiuga thĩinĩ wa Mathayo 7 kamweri ga 15 na 3 akiuga atĩrĩrĩ, mwĩmenyererei anabii a maheni, mokaga mekĩrĩte njũa cia ng'ondu, kana mekĩrĩte nguo ciana cia ng'ondu, no nĩ njũi. Nĩ ngũrigagwo njũi nĩkĩ? Gĩthoma Gĩkũyũ. Bwana asifiwe. But in English it says they are ravening wolves. Nĩ tondũ nĩ mokĩte makera ciana citũ, mwanake abalĩe kũhikia mwanake ũrĩa ũngĩ. Mwathani agocwo. Moka makaria ũhoro wa LGBTQ and plus, nĩ lolo plus. Na mwanake ũmwe nĩ arani-challenge aje elder. Mwatwĩra ũhoro wa LGBTQ, no rĩu twĩ kũnene gũkĩra kũu. Listen to this. I want to reveal it to you today. Aranjĩra thĩinĩ wa Thika taũni, na ciana ihinge matũ, kwĩna indo irendio kuo cia gũsatisfy atumia na cia gũsatisfy athuri. Na kanyamũ kau no kanyitwo na kaigĩrĩrwo metha igĩrĩ, ũkona kanyamũ gathaka mũno kaigĩrĩirwo haha. No mũndũ no umie ũguo agathiĩ na hau kĩoro na agacoka na nĩ satisfy. Waganu nĩ ũkĩte ũka advance na nĩkĩo ayuthi aitũ no nginya tũmere ũhoro wa ma. Mwathani agocwo. Mũthĩ nĩ ũhoro wa ayuthi. No nginya tũmere ũhoro wa ma. Na tũmere ũhoro wa ma nĩ kũũrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, na gũkĩmenya nĩgetha matikahĩngĩcwo. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ũrio ũcio ũngĩ nĩ ũmboekire. Bible verse 16, you shall know them by the fruits. Do men gather grapes of thorns? Let me get this. Nituraria ũhoro wa mũndũ ũretwo Mackenzie. Nĩndaitwo Mackenzie. I was asking myself this question. Mackenzie agĩũka Thika Town Church. Bwana asifiwe. Mackenzie is a representation. Nĩ kĩonereria kĩa andũ angĩ aingĩ. Na twĩre atĩ twĩhinge. Na twĩhinga nĩ tũkona kĩ? Atĩ tũthiĩ mũtitũ ta ũyũ, ndiũĩ mũtitũ kĩrĩma Mbũgwanga nĩkĩo kĩ haha hakuhĩ enda Njoroge. Atĩ tũthiĩ mũtitũ wa kĩrĩa twĩhinge tũhũe atĩ no we nĩ ararĩa na akahũna. Na akehumba thundi ya goro mũno. Na angĩmaka mũndũ akendia nyũmba akamũne mbeca milioni 7. We agathiĩ gĩthaka kwĩhinga nĩgetha one kĩrĩa muoyo. Kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa hau twathoma kĩratwĩra we are fools. Tũrĩ irimũ cia wĩtĩkio. Mwathani agocwo. No tũrĩ irimũ cia wĩtĩkio nĩ kwaga kũmenya kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrauga. We must understand it in black and white. Bwana asifiwe. Ciana citũ tũcithomithie kiugo kĩa Ngai na ciana ti ũrimũ ũhoro wa Ngai. Magekĩra ta mũtongoria witũ wa gĩthomo tũmũhũrĩre rũhĩ. Anake aitũ makaga kũigua guoya nĩ tondũ wa ũhoro wa Ngai. Nĩ tondũ mũndũ athiĩ taũni tonita ũguo ekĩrĩte, angĩthiĩ taũni angĩtwo pastor is defined by suit. Pastor is not defined by character, but it is defined by the way you wear.
But that is not the pastor. The pastor, the true pastor, is the one who talks the gospel of the truth of Jesus Christ on the cross. Ake makenderio mae, makerothie na mana ne P.C.E.A. Mae ugatiga ugaya kigongona-inĩ gĩkĩ. Uka Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, oniru kigongona-inĩ gĩkĩ. Wĩre Ngai nĩngwenda ũhonokie ciana ciakwa. Na Ngai ũcio nĩakũigua tigana na mae. Mae no ta kĩrĩa mae, water. Look at this water. This is nothing. What you need to look at is the cross. It is the cross, not the water. Age marathi magakinyaga Bible. Makira wa converse maundu macio makira wa maundu maingĩ mũno mekuo ma false doctrine na hau nĩho tũrĩ mũno. Mwathani agocwo. Ũrio ũcio ũngĩ. Mũrie we no ũhenio. Ta mũrie kana no ahenio. Sorry, mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno. We are concluding. Number 2. Get this. Togo yako makaniki rĩrĩa mũthingi wenyenyo. Mũthingi nĩ mwenyenyie. Harĩa ayuthi aitũ nĩ mwenyenyie. Ti ũkenyenyo nĩ mwenyenyie. It had been shaken. Bwana asifiwe. It had been shaken. Why should we not be ashamed of the gospel? Number 1, because of the cross. At the cross, at the cross, at the cross. Bwana asifiwe. Na thĩinĩ wa mũtharaba wĩka na mũgucoraga haha. Ndinenda kwaria theology nyingĩ. At the cross there are 2 things that are exchanged. Number 1, it is the curse. And the curse was exchanged with the cross. Ate kerumi ĩkĩexchangewa nĩ mũtharaba. Wa kerĩ, kiugo kĩa Ngai, the word of God, ĩkĩexchange na marakara ma Ngai. Mũhunjia wa kĩroko nĩ emphasize on the love of God and the curses. Ate mũtharaba-inĩ gũtirĩ kerumi ũngĩrumwo nĩ mũndũ kana nĩ guka wanyu kana nĩ cũcũ wanyu kana nĩ baba wanyu. Ũngĩkorwo Biblia nĩ yatwĩra arume. You just need to believe. Bwana asifiwe. Kũrĩa tũgathiĩ kwa guka itũ na acio mathire. Ona nĩ Ngai wamarehire gũkũ. So what is above all is the word of God. Atĩ na mũtharaba wa ũrĩa, the curse was exchanged and the word. Mũhunjia magarĩkagia matatũ ndĩrĩ akeri. On the cross, what happened? Mũtharaba-inĩ. Number 1, Jesu nĩ atuĩkire mocked. Wa kerĩ, nĩ atuĩkire beaten. Mwathani agocwo. Akĩhũrwo. Spit upon. Striped naked. No witũ hũrĩtwo arĩ naked. Mwathani agocwo. Striped naked. Mũtharaba-inĩ. Get this to conclude. In the book of Hebrews 12 verse, nonyede etemes, I reflect that one. That lake. Hebrews 12 verse 1, 2 and 3. Hebrews. Ahibirania. Why you should be proud of Christ. Therefore, since we are surrounded by such great crowd of witnesses, let us throw off everything that hinders and the sin that can easily entangle us. And let us run
with perseverance the race marked out for us, fixing our eyes to Jesus on the cross, the pioneer and the perfecter of faith. Mwambĩrĩria wa ndũmĩrĩri ĩno to focus kũrĩ we hingo ciothe. Mwathani agocwo. To focus kũrĩ we. Mwambĩrĩria rĩa Kristo on the cross. Nenda tũrĩkie. For the joy set before him, he endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God. Consider him who endured such opposition from sinners, so that you will not grow weary or lose heart. Ndũkana noge kana ũkue ngoro nĩ tondũ wa kwaria ũhoro wa Kristo, nĩ tondũ ũrĩa tũngĩũragwo nĩ tondũ wa Kristo, muoyo twĩ naguo. Ĩra ũcio ũngĩ, are you ready to die for Christ? Tamũria. I have a lot of things to say, but I want to cut. Osioge, buruga wakana. Nigetha ndekia. Ni mana maundu mangi wenda kũnogwaria wa mũico wakana. For Jesus not to be ashamed of us. Nigetha Jesu ndagaconoke ntondu wa ithuĩ. Na go support na Bible Luka 9:26 na 27. For whoever is ashamed of me and my words, the Son of Man will be ashamed of him when he comes in his glory. Ate wana nduacono kane tondu wa Kristo, kane tondu wa mutharaba, ona ithuĩ twathie kũrĩa no agaconoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Let us all start. Gwenda tuthie mbere ya Ngai. Tuthaithe Ngai, tuthaithe Ngai, tuthaithe Ngai witũ. Tuthaithe Ngai witũ. Atuteithie tutigaconoke nĩ tondũ wa ũhoro mwega. Bwana asifiwe. Just go before the Lord. Close your eyes. Higa maitho maku. Arĩria Ngai. Mwĩre atuhe ũhoti, ithuothe atuhe ũhoti wa kwaga gũconokera ũhoro wa mũtharaba. Hata wewe ukiwa youth, wewe funga macho, ongea na Mungu wako, umwambie akusaidie, for God to help you not to be ashamed of the gospel. Because the gospel is the power of salvation. Twende mbere za Mungu, tweneane mbere ya Ngai, tumwĩre atuteithie thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maitũ kũrĩa tũrutaga, tũtigatuĩke ashamed of the gospel. Thĩinĩ wa kũrĩa tũrutaga wĩra tũthomagĩra ayuthi, tũtigatuĩke gũconoka. Let us not be ashamed as youth before the Lord to talk about Christ na kuga atĩ Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro citũ. Let us not be ashamed, na nĩgetha Kristo nake ndagaconoka kuga atĩ nĩ witũ na nĩ atũĩ. In that mood of prayer, if you're in your presence na ndũrĩ mũhonoku, ukawamukire hinya wa mũtharaba. Ũngĩkorwo wĩ hana ndũrĩ mũhonoku, ukiwa uko hapa na hujaokoka, wewe ni mwanalika ama wewe ni nani, ukiwa uko mahala hapa na hujaokoka, come on the altar. Ukakigongona-inĩ wamũkĩre ũhonoki wa Kristo na mwathani atuĩke wa gũkũhonokia. Ũngĩkorwo wĩ hana ndũrĩ mũhonokio, ndũrĩ mũhonoku na ndumbũraga Jesu ta mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku, ĩyo nĩyo qualification ya mbere ya gũtũma ũtuĩke wa mũtharaba na gũtũma wage guoya ũkiumbũra ũhoro wa Kristo na ũkĩaria ũhoro wake. If you are here and you're not born again, this is your chance to come and receive Jesus Christ as your personal Savior. It is your chance. You come here in front of the altar. Elders are here, we pray with you. And together wamukire Jesu ta mwathani na muhonoki wa ngoro yaku. Ni tondu ucio ni ukuhotithia kwa guconoka thiini wa mutharaba. Kwa guconoka mutharaba-ini. Praise and worship can give us one song, can give us one song, can give us one song. Not only the need to understand the conoka reu. Tihotago shon
kariu atende wa Jesu nigwerama komu bora Let the mercy reflect for us. That's Nimutene wa Jesu dabire kumenya meyama kwa nema nenema gemenya Jesu nawe wahota Kundera na kugenia nigwenda magodiaga na jera ya kwa Gai nigwenda kumohikera igosyo Demoteine wa Jesu dabire kumenya meyama kwa nema nenema gemenya Jesu nawe wahota kodinera na kogenia na Jesora ashonoka nere twalia kwama nyaka nyumbo na igoro ateniete wake Demoteine wa Jesu dabire kumenya meyama kwa nema nenema gemenya Jesu nawe wahota koninera na kogenia Let us begin to hold. Nonetogwo gikorowe haha tukoyana chance rigi ndo mukirite Jesu tamwathani na muhonoki wa ngoro yaku ugambo no uroka kuri we ke kwi Jesu anigetha nake ndakaigua thoni gukumbura ndagaconoka gukumbura ati we wi wake ati we wi wake kina mbere na kuringiriria uhoro ucio na ni gukorwo ngoro-ini citu acio matahonokete nigetha Jesu athi na mbere na guturingiriria keitu hoye twacokia ngatho mwathani ni tondu wa kwaria na ngoro citu thengio ni tondu mwathani ni waturingiriria muno kwaga guconoka kwaria uhoro wa kiugo giaku watwira ite ithuĩ twaigua na mugambo na matu maitu twaigua kiugo giki ati mwathani tutikanaconoke kuga ati wi mwathani na muhonokia ni watuhe ati wi twina hinya ni watuhe hinya wa uhonokio ni tondu ni twitikitie twakinena moko-ini maku thi na mbere mwathani na gutuhuthira ta ndungata ciaku nigetha mwathani tukumbũrage tugikuinira kwaya tugikuinira praise and worship tugigutungata ikundi-ini tugitungata district na tugitungata ona kanitha-ini ona bũrũri-ini twahoya mwathani ututeithie gukumbũraga tuteguconoka na nigetha mwathani nawe ndukanaconoke gutumbũra kũu igũrũ mwathani twage guthaitha ithuothe turugamite kigongona-ini giki ati mwathani twathie kũu igũrũ mwathani ndukanaconoke ni kumbũra ati ni utui na ithuĩ tuteithie tutikanaume gũkũ thĩ ĩno tutakumbũrĩte wewe mwathani na muhonokia wa ngoro citu tukinena moko-ini maku tukiho turathime no korwo hamwe na ithuĩ tondu wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho ya mũrathime.
twinaguo horo tũrĩ ahe. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, mĩri yaku harĩ Kristo ĩhana atĩa? Mĩri yaku harĩ Kristo mĩkindagĩra atĩa? Gwa kahinda gaka tũkũigua tũkũheana iheo citũ iria tũgũkĩte nacio tũtongoretio nĩ Elder Njoroge. Muriega. Praise God. Mwathani agocwo. Nĩ tũrutaga tithe, twanjagia na tithe. Nĩ ũrutĩte tithe kana wĩnayo hau, ndoke kĩgongona-inĩ nĩgetha tũhoe hamwe. Karibu wale mko na tithe, wale tumetoa kwa wiki, tokei nĩguo twĩke ũguo. Sonoka nere twali santeni soka hiyo ndio apate nafasi kupiga magoti. Haya, tusimame tuombe. Mbere yaku Ngai tũgĩkwĩra nĩ wega, nĩ mũthenya ũngĩ mwega Ngai witũ, twĩ nyũmba-inĩ yaku kĩgongona-inĩ gĩaku tũgĩcokia ngatho, tũkĩheana na indo citũ kũrĩ we, nĩ tondũ ithuĩ Mwathani nĩ tũkũĩ wega, na ithuĩ na kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo nĩ wotũhete wĩra wa biacara, ona wa kwandĩkwo, ona mĩgũnda. Rĩu ithuĩ na aya me haha mbere, ona arĩa marutĩte me mĩciĩ Ngai, tũratega indo icio kũrĩ we, nĩ tondũ Mwathani ũtwĩraga ithuĩ tũrehe kĩrĩa ũtwĩrĩte tũrehe mbere yaku arĩ gĩcunjĩ gĩa 10, nĩgetha Ngai witũ tuonania kwĩhokeka gwitũ harĩ we, nawe ũgũkorwo ona makĩria kwĩhokeka mwena witũ Ngai, nĩ tondũ ũtwĩrĩire irathimo nyingĩ, ũtwĩrĩire maũndũ manene. Rĩu tũratĩkia atĩrĩrĩ Mwathani, atĩ aya me haha nĩ ũkũmaririkana, no makorwo na mabataro me mĩciĩ yao, mabataro me mawĩra-inĩ mao, mabataro me bamĩrĩ-inĩ ciao, nĩ tondũ nĩ metĩkĩrĩte Ngai gwathĩka na magoka na kwĩyendera mbere yaku. Ũmaririkane ũgĩtũririkana na ũkĩririkana ciana ciaku ciothe iria i thĩinĩ wa mabũrũri mothe. Thengio nĩ tondũ iheo ici nĩ ikũruta wĩra waku ũrĩa wĩ wa gũtheremia injiri gũkũ ona kũraihu, na tũretĩkia twĩ hamwe rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani mũroki twetĩkia, amen. Deacons, tafadhali weke vikapu.
rĩngĩ Jehova nĩ ũrakena nĩ ithuĩ nĩ tondũ tũrĩ athĩki kũrĩ we, twĩna iheo nĩ tondũ igũrũ rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũtũrutĩte tũkarehaga mĩhothi ĩrĩa kuonania atĩ ona kiumia gĩthiru nĩwe tũtongoretie, nĩwe tũgitĩire, nĩwe tũmenyereire, tũgĩthira tũgĩcoka tuonete guoko gwaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Koguo ona cici Mwathani tũgũturana na icio ingĩ Ngai ituĩke cia wĩra waku, gĩthiĩ mbere itũ Ngai kiumia twanjĩtie, tũkiumagara tũgĩthiĩ na ngari na njĩra ciothe, ona mĩũgithi kana ndege Mwathani, tuĩka mũgitĩri na mũmenyereri witũ. Ririkana arĩa othe matwĩgiĩ, aciari ona ciana, ũirathime ona maũndũ mothe maitũ marorathimwo nĩwe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo owe Mwathani mũroki witũ twathetikia. Amen. Mnaweza keti tangaze jambo moja. Mwathani agocwo. Ndĩna itangatho ikuhĩ ndikũrĩtenderia, rĩtũmĩtwo nĩ secretary wa High Level Church na rĩroiga kwĩna wĩra, na itangatho rĩa wĩra rĩ bata gatiguo. Itangatho rĩa wĩra nĩ rĩa bata mũno. Possession of Youth and Children Ministries Coordinator. Nĩ maratwĩrĩra wĩra na marenda arĩa mena gĩthomo kĩu morie wĩra ũcio gwĩkinyia Mĩĩ 16. Rũciũ nĩ Mĩĩ 1, ũguo gwĩkinya mweri 13. Itangatho rĩu nĩ rĩgwĩkĩrwo harĩa notice board-inĩ, rĩrenda mũyuthi kana young adult 25 to 40 years, mũndũ na gĩthomo gĩa theology na computer ũguo, mũgĩthome itangatho rĩu mũrie wĩra ũcio kũrĩa high level. Rĩu andũ a ministry tũrĩandĩkaga congregation, ũguo high level nĩ megwetha wao, na ithuĩ gũkũ nĩ tũrebanga, ona andũ a kĩanjaũ na marebanga nĩgetha tũtungate yuthi maikare marĩ arore, githĩ tiguo? Koguo tũrie wĩra na twĩre arĩa maroria wĩra mathomete morie wĩra ũcio, na rekei tũrũgame tuge kĩrathimo hamwe. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, wendani waku Ngai, ona yo ngwatanĩro Roho Mũtheru ĩroikara ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Thank you so much. Hatarĩ nganja, hatarĩ ũndũ wa kuongerera kana wa kũrutaruta, ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria ndagĩka icio twakorwo nacio na gĩthomo kĩu twakorwo nakĩo, tũtirakĩorerwo ũguo. Mũgĩe na wiki njega na Ngai arohogea na inyuĩ wiki ĩno yothe. Nginya rĩrĩa tũgacemania kiumia kĩu kĩngĩ, Ngai wa muoyo arokorwo hamwe na inyuĩ. Nĩtũkũrĩkĩrĩria tũtongoretio nĩ praise and worship. Matile mete kia tete beo